Riboti iyo ya kĩeha ĩramenyekire itũũra-inĩ thutha wa ciana icio kwagwo mũciĩ na thutha wa gwethwo cironekana gĩthaka-inĩ kĩrĩ gũkuhĩ na kwao cirĩ na nguraro cia gũtemangwo na kũnyitwo kĩa hinya. Flora ndararĩ na nguo, Anto nĩarakunĩkĩtwo na makuo mararĩ na thakame, maiyũrĩte thakame kũu thĩinĩ, kũu ngamu ciothe, nguo ciothe kũu, kũrarĩ tarĩ gĩthĩnjĩro, kũrarĩ na mathanwa, kũrarĩ na banga, ona mwana kau karetwo ka Anto karanyitĩtwo kairĩtu kau kanini tamaka kairĩtu ka mĩaka 3. Mwana witũ Flora kũu thĩinĩ anyarirĩtwo mũno. Mwĩkũĩrwo wa gĩko kĩu arerĩkana gũkorwo arĩ mũndũ ũkoretwo na mĩtugo ĩtarĩ mĩega, ũcio no aracoka kwendia gĩcunjĩ kĩayo. Ũcio nĩ mũndũ wa kerĩ kũraga, nĩ tondũ nĩ oragire mwana wake cira wĩ igoti-inĩ. Ũyũ wa my sister rĩu-rĩ nĩ wa kerĩ, mũndũ ta ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo aikarĩte community-inĩ. Nĩ mũndũ ũtarĩ tha, ũcio ndarĩ na roho wa mũndũ, nĩ roho wa nyamũ, ũcio ndekwenda gũikarania na andũ, nĩ atwarwo njera. Aracokire gũikio ngono itũũra-inĩ rĩa Gathwariga na mũingĩ ũrĩa ũrarĩ na matũkũya ũracina nyũmba yake. Ngero ĩyo ĩgĩkũmithio nĩ aikari a itũũra rĩa Matũra makĩenda borithi matigĩrĩre kĩhoto nĩ gĩathingatwo. Na andũ arĩa mekire ũguo nĩ tũrona arĩa maranyitanĩra na mũndũ ũcio to ti borithi, he kĩndũ marahithĩrĩra na he ũkora ũrĩa ũrekagwo nĩ mũndũ ũcio. Koguo andũ a itũũra rĩrĩ nĩ mauga tũtanathika kana kau mũthenya ũrĩa tũgũbanga tũtigagathika mũndũ ũcio atambĩte gũikio igoti-inĩ. Mũmbunge wa Nyandarua Faith Gĩtaũ thutha wa gwĩkinyia mũciĩ ũcio onake nĩ orĩtie maabitha a borithi mwena ũcio gũtigĩrĩra kĩhoto gĩtinakĩgamio, na oroho akoria ministry ya ũgitĩri gũtigĩrĩra mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio nĩ matangĩkĩrwo. Ũguo niĩ nĩ ngũria na gĩtĩo tũheo ngari gũkũ na tũheo ũgitĩri, nĩ tondũ no mwaka kũheanwo borithi iria irĩthiũrũrũkaga matũũra maya mũthenya no tukũ. Thainya na nuthu rĩ thigari irahũrĩrwo nĩ mũthuri wa nyũmba 10. Ahũra thimũ rĩ thigari irakinyire thaa 7 anga thaa 8. O mwana wakwa ime-inĩ mwathani thaa kenda. Ciana iria ciraguraririo na njĩra ya gũtemangwo no cirarigitwo thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4. No nyende kũrĩra kĩrĩro kĩnene mũno mũtumia ũyũ one kĩhoto gĩake. Mũtumia ũyũ nyarirĩkĩte matukũ maingĩ tondũ nĩ mũndũ njũĩ. Hoya kĩhoto kĩa mũtumia ũyũ na mũthuri wake na cũcũ wa mwana na arĩa me thibitarĩ kĩonekane. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.